Naivasha kuhana atia? Guku gutire na uru no kiheho uguo. Kiheho wegi taramenyeka. Na ni uthiete kwihangia kuri ukihangagia? Ni uthiete kwihangia, ni uthiete wira? Ne guthiete wa gwika ati. Aha. Athi guhare go mpesa. Oh, ni ukugeretie munyaka? Ndageria ndekira paybill ya 137171. Okay. Riu ri ngamenyithio niwe wahotania ciringi 300. Ndauga ni thengio murathimwo muno. Mkae muthenya wakwa. Muthenya waku ni kwagirite muno. Ndakena. No kigie na ihinda riega. Ona nyetagwo murathimwo muno. Aha, tiri undu ungi ni ngatho. Thank you, thank you. Aisha ni mundu gwitwo Richard Njoroge, ciringi ni 300 agagikorwo agikihotanira arucini ruru rwa umuthi. Tugithie na mbere guku thiini wa Kameme TV, na ni ngatho ni again guthura kunyitanira na ithuĩ no turia gwikwirite ikereka ni riri turakigiranĩria Kayu Ka Ruriri. Koguo we haria hothe uri ni ngatho ni guthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ ikereka ria Kayu Ka Ruriri tuko tugikimurika maundu magitiganite megie uteti, maundu makigie utongoria na maundu megie maundu maria maroneka kana marekunjura thiini wa bururi witu. Atongoria itu magoka tukanyitanira nao tugakiunanira njung'wa nao nigetha tugagikorwo tugikimenya gukigarira ati, and of course ni twagite mamwe mamo thiini wa ikereka ria gukorwo tugikiguria magatheti na ngwiraga ndereti ino titu turiaika aca tukoragwo tukiaria ithenya-ini riaku we kuona wi hau mucii ungienda kumenya kurathi na mbere atia, ungienda kumenya hihi guguikara atia, ni wega ugakinyitanira na ithuĩ tondu gwira tukona ateti mohigirire maundu-ini maya na ataramu ona makiri kuona mana korwo kuo mangihota gukorwo magigitwira guguikara atia. Koguo gaikuria na njira ya gitio ugagiikara thiini wa mutambo nigetha tugakorwo tugikinyukania ikinya gwa ikinya. Kwaraniria na ithuĩ ni haria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, na kuo kuria mwena wa X ni @Kameme TV Kenya, na gukigerera mwena wa 21182 ugagitwandikira hawo tugoitu ni makirikitie ugikinya na ngakiona nake maina kimwa kiri tayari nigetha tukorwo tugikiunanira njung'wa nao tukorwo tugikiuria maundu magitaria tia maundu ni maingi muno tugikiaririria nigetha ndikimahe kanya kaiganu gukorwo magigitamburukia maundu mau. Ni wega ndikimunengererie mwaro no ririkana nie ciehanda thaa 2 na ndagika iguru no ndigicokereria nigetha hote gukorwo tugikiaraniria nawe. Koguo ndukai guthie haraya no mothi bado ari muthenya wa thazi ririkana twina nyugo yari kiratha no tukihariria irio citu rucini rwa mothi. Koguo ndukai guthie haraya no kwa ihinda riri tukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka ria Kayu Ka Ruriri na mundu gwitwo Maina Kihumo, nawe ngaikuria na njira ya gitio ugithi na mbere na guikara thiini wa mutambo kuria mwena wa Facebook tukiri live na no uthi na mbere na gwitwariria uhinda riri ikereka ria Kayu Ka Ruriri tuthi na mbere na ndereti. Gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyiti ugeni rucini rwa kirathimo twanengererio ni mwathani roguo. Ngwiraga ni tondu watho ciake nyingi ti uria twagirire kuri andu aria angi na ti ati ithuĩ tarĩu ngĩigua ĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngwĩraga ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa gũtũma ũcokerie mwathani ngatho. Mũthenya ngũhutahutio akamwĩrĩra aigua ona kũhaya gwathimũra ndwĩrage mwathani nĩ wega atĩ nĩ tũgũkwĩra athimũre kahora. Kwĩ mũndũ ũtangĩhota gwathimũra ũgaicokeria Ngai ngatho ũtanamba kũrora maũndũ maingĩ marĩa wetereire ũtarĩ ũregwatĩra. Kaũndũ karĩa kanini wĩnako reke gagatũma ũcokagie ngatho. Thengio rũcinĩ rwega tũgũkorwo tũgĩgĩcira ciĩgiĩ bũrũri. Nĩ tũkũmũrĩka ciĩgiĩ nginya mawatho matiganĩte marĩa marakĩhutahutirio kana marakorirwo makĩrekererio mũthenya wa ira. Na for the first time nĩ tũronire ngwĩciria nĩ mũthenya wa mbere kwa ndirahĩtia. Rĩu wabici ya Deputy President yambia gũtuĩka very active. Ĩkũrĩa Kere. Nĩroriga gwa thirikari kĩĩ kĩagĩte nĩ okay. No rĩu rĩ twĩna mheshimiwa Kĩvani Ngũnjiri athugĩtwo CS wa mĩgũnda kuma kũrĩa mwena wa Nyaikuru, na twĩna bwana Ndung'u thĩinĩ wa studio citũ mũthenya maũndũ megiĩ ũtongoria
na maundu megie uteti tugukorwo tuking'ariũra na maria maragithie na mbere nigetha tukiuranie guikarite atia tuthiete atia ta mucie nyumba iroretwo atia na tukiaranirie tukiri hamwe ngwiraga kimenyo mwenda turaga we no ujikeirie muhwa kule thini wa Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana kwa X kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo, na tugakwaraniria ni kwendana no tigo gitua cira kimagara nigetha ukakimathe umagara na irathimo citu guku wa Kameme. Mheshimiwa, karibuni sana. Asante sana. Na nabe kuna gereria mwaro na nigetha umuthima tageje mwirori basi niki kiumo umuthi ni wihingurire tene na no wega umuthi ni wega ndui mundu ndokagira uria araire na ningi mundu bukuna ugate wokera niguo kwa mutho kana kuya koguo kuri o maundu matiganite batumaga mundu yes ala history okuo tukaneire Ngai niguo tukirio cino ro muthi na guka tucunge na twarangie maundu maria mari urenda tondu no korwo wekanya kohoro tuneju wina kanya urenda guthuca na tukugeria kwaria ndacoka ndagikena ni gukuigua ati shabiki itu nituko tukeraniria ni hindari ni marenda muno miario mingi tuko tugicokanĩria ndacoka ndamenya wake ndehera muthuri tai ndiramumenyaga wega ndaigua no wakuria gwitu yes no wakuria gwitu gutagwo kianda sana kianda hora kianda kuria subukia kianda sana kuria muturaga ati wiku kianda sana ati ni ukuona kuria ciraini ni ukuona mirenga no kuoneka kweli we kianda sana gutikio kianda kiu no inyuĩ nĩ kianda kĩu koguo nĩ thank you mũno makĩria nĩ kũhe kanya kau na shabiki aitũ a Kameme nĩ tũkwaranĩria na kwaranĩria nĩ kĩndũ gĩa kĩheo mũno na kĩndũ kĩa bata mũno makĩria. Yes, thank you. Nĩ wega mũno makĩria tugacokia ngatho na iwe nĩ ũkĩgucĩtie kanyamũ kuma kũrĩa Kenya ona itanga cia Mũrang'a cikaraga ũguo mara ndugu ndio mheshimiwa kero atia ni ndigagwo muno oraga kujeta mheshimiwa niki ndio tarikaria na heshimiwa of course ni akao heshimiwa ni twathia ngoguo ri uri kora wina kwa auto ona tiga gwitwo uri kwa mheshimiwa thiini niguo ndakena automatically ha mbere ndakena muno ni kutita guko ani ngatho ni ukingagura naguo muciĩ kuwa ngaguro twi hau ndakena uguo twacemania na mheshimiwa haha na ningi ngigeithie mwiroreri gitu ni gutweterera taramurete ntuguka na twamukora uguo ndagikena hau ngeithie cũcũ kuu kwitagwo kianda sana tagwo nyina wa gathuo na muthuri witagwo ithe wa Mbogua kana Munyua murata wakwa twika maundu fulani nake. Yes thank you no wekaga nuguka nigetha na tukiaraniria hana mheshimiwa we haha ni mheshimiwa ndakondinde kamono muhesh for the first no kone nitakiruraga wega no ni turona riu no metutiramenyete kuona ati micemanio kwa DP kuria kere ni gibangu ona tene ni kwari na katikaikanio kaigua ati anga mwena na mwena uyu no taruire tunia mena mucemanio mwega muno makiriro kono wa githirikari nginya mundu witwo Kindiki yes arari ku andu cio kuoneka riu ono kono marutira thirikari mundu twe hari akoragwo umite na ngwecia urumwe tocio ni uronania riu atongoria ni ta marathie riu mambitie gucokanira wega akirima tutana kinya details cia kiria maraririirie ururigia appearance andu acio ri kuria kere ni ndona tari njega we ni tuge handu hothe hari andu mangicemania ri ni akoragwo hena horo mwega tondu andu mangicemania ni kwaraniria ni kurehaga maundu maingi muno makiria na nyambe njuge kwanja Karen kwa deputy president kurari under big major repair big na maundu maingi magithina mbere are completely locked big repair is so good now if you can go there ona ndungitikia ndu hendo ni twathie yambe twathie siasa murangano andu gutinda kuonyeki othe kiguthuka mahua a lot of many things na mundu agioka nyumba ri nageria gucenjia nigetha nake kigi uria eciragia no ko githaku giaku tikio giakwa thingira waku tiguo wakwa koguo deputy president alutwira munene muno ni kundu kwega kundu guthaka muno makiria ningi mundu no akamba kwihariria maundu maria magiri ukorwo makiriho na oguo areka ri noguo uria we president riu wekaga na andu ni maciraga na magaikara hamwe no mundu agacoka akemenya tuge 2013 tuya thirikari ri
2014 niguo president ule wale deputy president niguo abirie kwibanga akabiria kwibanga nigetha akinye haria ari muthi uyu abirie 2014 koguo onake deputy president Rigathi Gachagua he is the deputy president of this country na no mwaka onake abirie maundu make na kwibanga na ki na ni ukurikana ukabanya ni kwa tundu tuhana gatatu na tubara tunini tuharo tunini uguo na ni hakinya handu ona mucii mundu agakinya ugakinyithia kuguru thi kauga nie mwena nyumba eno na ndakinyithia kuguru thi na matho no makameke atia acoke wira ucio ena gwa raruta ri wira ucio niguo kiroto giake kiria kinene muno mugena kio na nigiguteithia bururi muno makiria uhoro wa njohi ni uhoro aruite naguo muno makiria ni uhoro wa njohi ni unite kirima in a very big way koguo njire wagerete na gukinyithia makinyathi tandu kiumureka ngwire ni ndi muthuri na ni kwenda gukura bururi uyu witu thina watukoragwo naguo na thina munene major problem kwe mawatho mega makorwo mathondeketwo wega ni bunge makahutukio public participation mawakaega muno no ku implement mawatho ri na kurumirira mawatho ri let me tell you it's a problem na macoka makinye handu heho ri makaga control nundu wa siasa tandu kauga wakinyithia pio ceri uri agirire ri ni kwaga kura tukarekereria kagwe muhano umwe gutire project njega kana gukirite employment ta nyamu icio ciokire cia kibikibi boda very good igiokiria economy kiandika ciana citu wira igika maundu maria mangi but we are not going in the good direction ugirora uheo data na ngwenda we uri uri ari mwe uheo data icio cia andu aria marakua ni boda tandu twamatindikire ona ciaca no twari nayo boda karaga cia nigetha andu mone kura no muthi uyu andu aria makuite ni undu wa kwaga kurumirirwo watho wa parapara na ni uyu guo you see twigakinya handu hakugeria gucokia ruwi mukarori already twako tumesete oria woka ndekwenda kuhutia na kaimwo kura akarekereria oria woka ndekwenda kuhutia na kake ati ukura utukinyite ati ukarora uguo biyo ati we parapara ino arugama uguo andu akibikibi mati right kana left kana round about kana kana matawa gutiri they are going anyhow ugacoka ukono ya makuite ciana tondu ni ngana guku gwitu kihinda kiariho ni akuite mutumia wake na kana mutumia wake athibita kuheo mwana mwezi 10 na no mukuite we mwenyewe no ni undu haka kaka icio na kwa kurumira wathori agithia kana ko batikire akiona ngari ingi giuka kona-ini ya bodi ya ngari ri ni ho aguthiire mutumia yake agikue na mwana na mwana uria makuite they died twaga gwitikira na ndirona gugikika na ihenya kurumira mawatho maitu I think tukurucia andu aingi muno riu horo marariria wa kiriki wa njohi na kiri you are there my brother onawe katiba itu yaugire 300 meters twegire gukorwo hakuhi na cukuru hena kirabu hawi gitoguo kuhana no muthi uyu na thibitari kuraga yo muthi ukaga ya buroti ici muragathiriria maguta buroti ni mugunda ukaga yo na muno ri migunda no ndaraga yo kundu kungi iraga yo kuria gikuyu gitukiri kungiri matigaga migunda uguo ndungo no ekaga yo uguo mugunda ukaga yo my brother 50 by 100 waga by 50 by 100 ri gutire kindu kirarumirwo kia watho planning act gutire oko kagura ekera ba next yakagura agekera kanitha next yakagura ni residential next yakagura ni bushari tajira ri uri hauri haha natia hatire planning ya kunani atiriri tone hathondekwo uingi wa nduri siweji gokira ha kana mutaro gokira ha kana mai magiuka magokira ha ino ri wayo kakuhuruka to riu kihumo tinda ka onogete wathi kuhuruka ukihuruka ri kesha ino nginya rucini haya
nema nä tugä nyamå cia mahunjio nja tondå rakä hunjä menja kana rä me nyå haya inegene rä o rä u haya ba disco rä nä we rä kå nä weo rå cinä kwä na rå njing'io kå u rå cinä å kiuma nyamå icio cia condom na kä ciå rä te nä cio ciana marahuha na mahuhä ra na kanua. We are messing ourselves. We are messing this country. Yes. Na nä wega otogå rä regulations no nä gå cokia hamwe rĩmwe kĩrĩa gĩtũmaga tũnyitie mwena ũmwe tũkaregeria no mbere nene ũhoro wĩgiĩ mũtutho kaũgacoka mũtutho rose nĩ tondũ wa maũndũ maya na maũndũ marĩa marakinyanĩrio kũrĩa Karen mũthenya wa ira ũrona mona atĩa wa mbere mũgĩkũyũ rĩ nyambe nyuge mheshimiwa Mkono rĩ hanĩte kĩndũ twĩtaga chaotic collective ũguo nĩ kuga mũhana ikonia rĩa waru rĩ hamwe rĩ rĩhana ta rĩrĩ ihũru ka rĩ hamwe no kĩũndũ kĩngĩũka gĩkamũharagania ũguo gũtirĩ ũramenya no wĩkũ na no wĩkũ na nĩkĩo ndĩrakĩra nĩ ũhoro wa deputy president kuoya ũhoro ũcio na kuoguo nĩguo ngũdeal naguo tondũ anake aitũ ũguo mahana tũrauga nĩ anake aitũ no maharaganĩte maretwo mongĩkĩ he mathia kwaya he anduthi no nĩ wega kũmenya kaũndũ karĩa karathiĩ othe magekora gakĩmarĩa ũguo ngauga wa mbere nĩ wega gũkoragwo na mũtongoria na mũtongoria ũrahota kũmũnyitithania mũtigakĩane ikonia rĩa waru kana rĩgĩkĩrwo thimiti so ũguo nĩ kuga atĩ very happy as a young person I'm very very happy tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ twendaga tiga gũtongorio nĩ athuri ta aya mheshimiwa ta deputy president mheshimiwa ta his excellency the president ũguo gũthiaga nĩgetha mũkahota kũnyitithania nĩgetha mwamba mwanina ũũ rĩ ona rũciũ tũkĩaria ũhoro ũngĩ rĩ tũkamba tũgakorwo hamwe tũninĩte tũmathĩna tũrĩa tũtũmaga tũharagane ũguo so I'm very happy ũhoro wa mũtutho law ndikĩũĩ tondũ ti mwandĩke na ti mũcokere na mĩario no ngwĩciria nĩ ũhoro mwega mũno nĩgetha andũ makamenya mathaa ma gwĩka ũndũ ma gũtiga ũndũ nĩgetha tarĩu gũtũũraga kĩrĩro gũkũ gwitũ ũgakora mũciari arathomithia mwana agerutanĩria akaoya nginya rũri na kana akendia kagombe no mwana ũcio ũka gũkũ tuge nĩ haha Juja JKUAT nĩ bangi na thigara na njohi bangi na thigara namo marĩ mathĩna ma tene alafu mwana ũcio akiuma haha rĩ ndarĩ ũndũ ona tiga gũcokia karatathi akera mũciari gaka nĩ acoka ũguo na kĩrĩa kĩamũgia na atũma nyina na ithe maitange mbia ũguo rĩ no njohi na bangi na thigara so ũhoro wa mũtutho law to mathaa ona mĩnyuĩre na kĩrĩa kĩranyuo so ona okorwo nĩ mũtutho law nĩ ũcokeru wĩ watho wa biũ angĩkorwo nĩ njohi okorwo nĩ mũratina ũmenyagwo nĩ mũratina ũranyua na nĩ verified tondũ no mĩratina ĩno ũrauga atĩ andũ matige kũnyua njohi cia thumu ona ĩyo no ĩrekĩrwo thumu oka nĩ njohi ici ona icio cina cia Kariobangi gwĩcia nĩ gacĩra kega ga kwanjia rĩrĩ kũnina thĩna fundamental nĩ tũgũtobora bara ya njohi yanagerio ihinda inene mũno mũheshimiwa na nĩ ona gwaku hĩndĩ ndĩrarĩ kuo nĩ wageretie mũno makĩria gũtigĩrĩra atĩ no wageria kũhũrana na njohi ici na nĩ gĩkũyũ-inĩ ndimenyaga nĩkĩ no nĩkĩ gĩtũmaga gĩkũyũ-inĩ nĩ kuo maũndũ maya maingĩhĩte mũno makĩria na deputy president nĩ ona ta megũtobora mena mũndũ wĩtwo Kindiki well reka njuge atĩrĩrĩ ona Jesu arĩ o kuo na ndatigĩrĩra arĩkĩtie no nĩ tũhunjagia ũhoro wake mwega nginya ũmũthĩ ũyũ no andũ aingĩ rĩ twamenye when it is too late atĩ ũyũ nĩ warĩ mũhonokia no ũyũ nĩwe wakuire nĩ ũndũ witũ wa mehia maitũ ũhoro ũcio twamenyaga later na nginya ũmũthĩ kũrĩ metereire matiũĩ kana Jesu nĩ okire na agĩka atĩa na akĩambwo nĩ ũndũ wa mehia maitũ kũrĩ matoĩ koguo mũtũrĩre wa mũndũ rĩ nĩ ũkoragwo wĩna stages nyingĩ cia kũmenya maũndũ ona tondũ tũraria haha rĩ kũrĩ mũndũ ũrecirĩria already rĩo gwetire kĩrĩa tũkwaria rĩ ena projection ya gwĩciria tũkwaria kĩ kũrĩ mũndũ ta ũramenya tũkĩaria nĩkĩ twenda kwarĩrĩria na kwĩ mũndũ takamenya nginya rũciũ nginya ona hihi akorwo atarĩ ho koguo rĩ ũhoro na nĩ ngwenda gũcokera mũno na njĩkĩre hinya atĩrĩrĩ mawatho twĩnamo mega but ngwĩciria siasa citũ
nĩ ciameciria mũtũrĩre witũ tandũ wa giving in ũngĩrwo ũndũ wothe wa ũrũmĩrĩra ũkinya nginya mũico rĩ ũthũkĩtio nĩ siasa ta rĩu andũ a bodaboda itwĩka nao siasa na kĩrĩkĩrĩo kĩnene rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ oguo ndakora ndĩronire mahũrĩte mũtumia hathiriva makahũra ngari na mahiga nĩ watho ũrĩkũ accident ciĩkĩkaga tandũ mũndũ nĩ mũndũ na ngari nĩ ngari na nĩo maragera wrong side macoka mahũre mũtumia na ngari mahũre na mahiga meke rĩu mawatho macio ũndũ ũcio ũgacoka ũkawona gũtirĩ kũndũ ũgũthiĩ na watwarwo igoti-inĩ gũtirĩ ũndũ ũgekwo ndorire mũthigari makĩmũria atĩrĩrĩ rĩu andũ atonũ twarũgama matawa-inĩ ndona ũkĩrakara mũno ngari ĩrĩa ĩkĩhũtũka rĩ na nĩ ũrũgamirie rĩ aya marahũtũka right na left mahũtũkĩire nginya path side ĩrĩa andũ mageraga rĩ maroka matawa mathiĩte right na left na kĩrĩ nĩkĩ ũrameka aya rĩ aya nĩ ũru ũngĩmarĩria rĩ rĩu rĩ nĩkĩ wauga nĩ haro rĩu wamarĩria nĩ haro rĩ rĩu mũthigari akinyĩte kuga ũguo rĩ tũrorete kũ njohi ĩno he hingo Uhuru Muigai wa Kenyatta atwĩrĩte twĩte na tũrũgame biũ na ũhoro wa njohi na tũgĩita njohi nyingĩ mũno mobilization nene mũno njohi ĩgĩtwo mũno makĩria amwe magĩthiĩ igoti-inĩ gũkĩgĩa na kũtonda amwe makĩrĩkĩrĩria na gũtwarwo igoti-inĩ gwĩtuĩka atĩ we ndaugĩte gũthario augĩte njohi ĩke atĩa ĩitwo andũ aitũ nao rĩ makĩgĩa na access more amwe magĩthiĩ nginya gũtharia nyũmba cia kĩ nyũmba cia andũ kũmomora nyũmba cia andũ which is also against the law koguo rĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo kĩhumo na ndũgeterere uge atĩ nĩ ũgũthira na ihenya nĩ kũrekereria mawatho maitũ ona rĩu thirikari nĩ mathĩna ma twĩ namo nĩ kwaga kũrũmĩrĩra procedure ya maũndũ ũgakora kũndũ kũrathiĩ gwatuĩka mbeca ici bilioni cigana na ithi handũ hana itigarĩte cabinet na nĩkĩo onire mũtũria akiuga no mũtũria akiuga akiuga no henya mwarĩgire uga ndangĩcaina na henya mwauga he was not consulted nĩ kwaga gwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra procedure na kwaga kũrũmĩrĩra procedure ya watho nĩ gũthũkia bũrũri ũyũ no ti kuga tũtikarũe tũgũthiĩ tũkĩrũaga tondũ na kiugo kĩa mwathani no tũhunjagia nginya ũmũthĩ na gũkagĩa honoki na arĩa matarĩ ahonoki no ona kuo rĩ kũrĩ ona thĩna mũnene ndũngiuga kanitha iria twarĩ nacio cia tene nĩcio ciĩ ũmũthĩ ũyũ it is completely different ona kuo procedure na ibuku rĩa Ngai tirĩo rĩrarũmĩrĩrwo nĩũronire mũndũ atĩ akĩruta mũtumia ngoma nĩ ũronire ũhoro ũcio rĩrĩa akonire niĩ ndĩrenda kũgũrũka ndauga rĩu rĩ tũgũthiĩ nakũ kũrũnda mũtumia nyondo na atĩ nĩ daimon ũraruta nĩ maguta ũrahaka gwĩka kanyamũ you know hau nĩho tũrorete nginya kanitha-inĩ hau nĩho tũrorete second ũkarora rĩu nginya the majority of the people okorwo nĩ kanitha-inĩ ndĩronire andũ marambũrĩmaga president a kanitha atĩ nĩ amerire itĩ cia ambassador nĩ amerire itĩ cia parastato koguo rĩ nĩ amahenirie ngoro-inĩ yakwa ĩgacoka ngoria atĩrĩrĩ surely wĩ kĩheo ũhetwo nĩ Ngai gĩa kũhunjia rĩ wĩra ũngĩ ũrenda wake agĩkorwo nĩ wĩtĩtwo nĩ mwathani ũtũhunjĩrie rĩ the big job today nĩ atungatĩri kũhunjia matũhunjĩrie kiuga kĩega nĩgetha tũtige maũndũ ma tũreka ma mehia na kũrĩa andũ marathimwo rĩ no rĩu rĩ nĩ kuonania siasa icio wakĩhũraga wĩ kĩrĩa wĩ mũtungatĩri ũgĩcaria wĩra ndwahũra mahĩtithirio nĩ haha deputy president kwa ũhoro wa shareholding makĩrĩ part of the shareholding rĩ ta rĩu rĩ titũhũre siasa kĩhumo na wakĩrĩ okuo nĩgetha ume haha station ndwahũraga ume station wahũra bũrũri ũtuĩke better nĩgetha onawe haha station maũndũ maku makorwo me mega no rĩu rĩ angĩkorwo twathiaga kũhũra siasa twĩna aim tũgatiga ũhunjia na nĩguo twĩtĩtwo nĩ mwathani ũthiĩ ũgatuĩke ambassador ũthiĩ ũgatuĩke kĩrĩa kĩngĩ na ciana ici nĩguo irarĩa gũkũ matirĩ na mawĩra rĩ ũkona we are completely mixed up nĩ twĩtukanĩtie mũno mheshimiwa akiuga atĩ Jesu ndaririkana miracle ya mbere ya Jesu yarĩ gũtua maĩ magĩtuĩka njohi no ndamĩtua njohi o mũthenya kwarĩ hĩndĩ ya ũhiki tu ndũiguire miracle ĩngĩ ya Jesu atĩ handũ athire akĩringa kĩama ikora gĩthima gĩtua njohi na ũguo tuĩkaga tũgũtinda tondũ ũhoro wa njohi no tũtinde gũkũ to twauma haha nginya no tũthiĩ tũkamĩethe kũrĩa ĩrarugĩrwo
kiria kiagirwo kumenywo kihumo ni atiriri o kindu ni kiri mathaa o ta uria utangiukira rucini ningi ucoke toro ndugiukira njohi ndugiukira rucini uthie njohi-ini wamba wira hwaini irua ria rurari ukakunda kidogo gakuona toro but the point ni atiriri utongoria toguo mheshimiwa arauga ri niguo wa bata muno tiguo tarue andu ndathomire Kijabi riu ngithi Kijabi ri Kijabi giothe gitiendagio njohi kana thigara wanyita gitiendagio no uthire mai mahiu na atara mai mahiu haria hari ukanyotoka tondu riu githie ku riu no urire utuko aiko wi mwanake nona uguo ni wega gukoragwo na leadership na gukoragwo ona haria muikaraga ri mukahota kunyitanira mukauga turikaraga uguo na kiria gitete micii na andu aitu tukiaria mari ni kwaga utongoria utongoria sincere ati mutongoria no arugame uge ngurwa no horo uyu wa keri ugakora mundu amenya undu ta ndamenya ona kadira tuikaraga nayo ri kaba ndimithukume handu ndimitare uria kuona uguo ingigia kauge ka joy kaba hikure ka wine spirit getha kadire tucemanagie kwa wine spirit ndimithukumagira hau but you find ni kindu kirerio nakio no to uria wigua murio ni urerira ugakora ni tukenire tugakoma riu ndionire ka video kangi miako-ini na irako nginya guku gwitu ithio ni ithue turaka na turuga gutire mawira ndionire imwana ciana kuma western cikiuga gikuyu guku gitingiota wira ni uria kihuthirie moko ni uria gitari hinya kona kade ararie kiria kiembe akita cuka ya gabiribiri urona riu kadeo ni maina hinya so ni wega haria tuikaraga ri twike kindu gitagwo mentorship ni twaragia horo uyu ndikani twari na akwira kiria kiagite gikuyu-ini ni mentorship ndona muthuri to uyu ri ngauga ucio ni gitonga ni mheshimiwa ni athie na kou tukona na mwisho ucio ungi but of importance ni kumenya nie ndi kijana ndina maundu maria njikirwo nginya ni aciari ndi kijana ndi haria njikaga na he undu uria njikaraga na andu riu anake matananyitana ri ona utongoria muke na afu athuri na atumia othe manyitane tondu gutire thina wi guku muingi na gutire kiru kirareria muciari mugikuyu ta njohi na kuinvest na mwana wacoka kona mwana ucio ni wocio ni ora so it's important oguo deputy president yareka na oguo Kindiki yareka na gwiciria ona president no guo renda andu marie na mahane toguo taru ri na mukiugaga ri no uria mutongoria no agikuoni uria areka taru deputy president wa riu ndanyuaga na ni kuikaine ndoikaine ndanyuaga deputy wa riu ni uga ni akundaga na ni kuikaine ndanyuaga riu ona haro ire yari ya kitambo ri toko na hindi yo nikio aremaga tondu ni gwagituikaga kuhana gutwarie no aikorwo mutongoria wa riu niguo hana ri na ni ambia gwika uguo murenda ri uguo we hana ri gwiciria hau ni gacira kega muno twagirire no gwiciria to ria mheshimiwa ni tugicokerera ro hau mheshimiwa undu uria urabatarania muno makiria ni watho wothe gukorwo ukirumirirwo na andu othe magatigirira ati watho no warumirirwo uria kwagirire na gutire mundu ukwa kunyitiria watho to ni mwaine na ng'ania to toi mheshimiwa Kimani no thimu nguhura tondu taru ni kurigaga uria njohiteo na ni thumu ingiraga kuma mihaka-ini igoka na barabara nginya gakinya gicigo gia gatagati ga bururi koguo na hindi twaregeria moko iguru rigie kunyitia matho ta maya ni turathi tugakora andu matari na mahitia na tukamakirira mawatho maritu muno makiria tukigeria o kuhinga of which ni wega gwika uguo thaici no ni wega moving forward ona boda na kuria indo icio cigeragira tondu thirikari njugwa ri guko kuraihu muno makino neno ngwiciria no ina guo kuraihu tugerie gutigirira ati maruta ma watho othe ni wakorwo kirumiro tondu Kijabi ni watho wikuo nigio ringi ena kuiguithania kwa andu aria maikara andu makaiguithania na thirikari itigirire ati guoko guku kuraihu gutikakuhi haringi no ndui tau tukari horo wa Kijabi you see na ikio ndira 60 muno ati kurekereria watho ri Kijabi athire gituika culture tondu yambiriirie tene ati ona riu kugeria kwa attempt ona we mwenyewe ni ukuigwa guilty
tikuwa ne borithi tinda ku igithirunga ati kunyita andu makirua kana magikate no ni culture na aria mekuo na mari kuo makirugamira culture iriku turauga atiri the problem twinayo ni kurumirira culture because ekaguri ri tauda na hau haitu ngacura handu maobresi deu maobresi maugithi maobresi mangi to mari meri mandirathiaga ri ndarike mambere ngithie ri ndirakora andu ta narume andu anyinyi anake magituguga para ki mundu urathia kunyonia kuu kungi ndiamuria aya nao niki aje aya ari ni njohi no manyua kwa mutumia ngania no igua na amenya kwa mutumia ngania niko njohi ekaga ate irutagwo muborithi kwina nyumba 10 kwina assistant chief kwina shibo kwina DC kwina dio kwina DC andu ayo othe ri na kwina maithe na wanyina andu ayo othe ri turona thirikari tukaigira rigijiwira muritu rararuta no ithu enyewe ri niki tureka ukona atiriri tari uko ni niiri ndi thirikari ni ri nduike ati ni ndirathana na kuthondeka watho mweru ri he handu ni ndonire twahitirie kunyita administration kumatukania na borithi it was wrong hari ni tondu we ni macibu ma tene he watho wa cibu wetagwo wa 210 gutiri mundu tangianyitire cibu akoragwo na thigari igiri tundu tunini twa mundu uyu uranyua njohi na maruga njohi kana thuri kana na keri cibu ni ahotaga gukomesha horo ucio wa njohi riu ri ni matukanirio riu ri cibu ri ungimuria umuthi uyu cibu ndari wira munene tondu ona amenya haha ni hanyuo njohi ndanginyita no athire kura borithi ya kwinake nera borithi ri ni biashara ekate ni biashara merira makagethe na andu acio tondu ri mutungiuria andu aya manyua ku na guku gutuikaine ngirwo atiriri cibo ni agira mbeca hospidi ni agira mbeca ciui unagani na agira mbeca nwanyita koguo ri ni ithi turegete kwaga kurumira procedure thirikari iho nayo icon president na rigijiro iro ria wihori kurumira na kugatho nguo cerio irute wira ri politically magakorwo makilusi koguo no makage na sacrifice ya kuga o watho he kanitha wetagwo full gospel de mwana keri warehire mururumo nginya ngiuria kai ke wathi kanitha na mbere makerehe kindu getagwo revival ati uhuti uria keri nginya makerehe rimbo uhuti uria keri ngai baba uhuti aria keri yani ni kuona moni isu ni twikite kanitha ni twikite rigite na weakness makiuga ni tuhonoke ria keri revival igituma nginya kanitha ka full gospel watukana kwi maita maya maita meri some of the group they went genuinely new faith tondu mona agutia thiraga aria mari na weakness ri na makigayukana magitigwo it's no ndo mwana siasa ya tunacio today ni gututhinia muno tando wathi onongo mujumbe kurugama buri na sheria na njohite ndukariganirwo kuri mwecimwa wikuo ngindarikario kuo ngitharona maundu ma marekwo ani ndikuhutia ningwaga kura ndahura yari ningaga ki ningaugiririo anga ningeka you see weakness itu ya kwaga kurumirira watho ni kwiyenda na riu ri nyumba itu iko maundu macio matatu matuthinagia muno makiria mau kunyarara oiru na gwitanaga karia maundu maigana marumaniriire oiru kuira na karia irumaniriire uguo kamwana kanyo ni haria TV ka ucio nake no kuira na oiru ndungiuma no ndu muthi ona mwega atia utambiririe kuhurwo na ni mwega uraji horo wa ku save na kunina njohi naki no ni ukuhurwo tariu rigijiri eko na bara nene muno no ndiramwira atiriri na ndiramu support muno kavoruse everything no tuhonokie kiria tando mwiko augire ruru rutari njau ndikuka rukaga no anyi toguo andu aitu na njoke njuge atiriri weri na no ukorwo hi we wa giuka we wa rika riri atari no ri
Rĩrĩa Tarino nĩ rika rĩa thutha. Ta mwĩre ũguo. Rĩtagwo rĩa kĩ? Rika rĩa Tarino. Nĩo rĩa thutha? Rĩa thutha. Thonda rĩa okire mũico ĩtagwo Tarino rĩ. Mũndũ etagwo wa rika rĩa Tarino. Mwĩre rĩngĩ tondũ nĩ ahandaga ũyũ. Ũyũ nĩ wa Tarino. Ũyũ nĩ wa Tarino. Rĩu rĩ, ũngĩrora ithuĩ mĩaka ĩrĩa twaciarirwo rĩ, ũmũthĩ ũgũthiĩ ũkoria mũtumia Kamau kana Njoroge nĩkĩ nĩ arengire cukuru. Ithuĩ kiugo mũciari kuga atĩ mwana nĩ arengire cukuru ihingo itũ. Let me tell you, it was a battle. Urege cukuru arĩa marĩ na ũhoti, urege cukuru uikare kwao na ũrĩe kwao. Ona kambi ũtakiumagĩra. It was a battle nene. Kwarĩ gĩtĩo nginya atĩ ũngĩacemanirie na mũthuri agĩũka ũguo kũrũgama kana wehere ũkehera nyeki-inĩ. Ũkehera nyeki-inĩ eke atĩa? Ambe ahũtũke. Ũmũthĩ ũyũ nĩitwa marahingĩrĩrio bara na kũhũrwo. Kĩragwo nĩ gathuri karĩ kwa karokera mũhunjia ũrĩkũ ũyũ akarumwo ciugo ciothe. Nĩ ithuĩ tũrenina. Na reke ndĩmwĩre president ndangĩcenjia bũrũri ũyũ. Rigiji mena kĩndũ mekũgeria mũno no maticenjia bũrũri ũyũ. Tũtetĩkĩre ithuothe to participate na gũcenjia bũrũri ũyũ witũ. Tũtanathiĩ mũno rĩ, no ngwenda kũrĩkia tu kidogo. No gũtirĩ ũndũ ũtarĩ ũndũ waguo. Ũngĩkĩra ngari maguta nĩ ruta ndogo. Ndikĩrĩ mũkũrũ mũno. No andũ tuge ndĩ class 5-4 hau ũguo rĩ. Airĩtu nĩ metagwo seminar mũno. A girl child. Na campaign ĩyo ĩkĩhũrwo mũno Gĩkũyũ-inĩ. Na yarĩ njega tondũ ona ithuĩ rĩ, ta rĩu no wakora mũthuri athomithia aciara mũirĩtu na mwanake. Marĩkia 8, mũirĩtu akaneo icembe, mwanake akaneo karamu. Ona yakinyira handũ gagĩtuĩka ũguo na mũirĩtu akĩoywo wega. Na no wega ta rĩu ũngĩingĩra kũndũ kũingĩ nĩ airĩtu aingĩ mekuo. Anake nao magĩtigwo hau. Rĩu ngũkwĩraga ndogo ĩrauma rĩrĩ. Mwarie cia njohi rĩ, mũkĩaragie product ya airĩtu. Ũkamenya o aya maranyua aya nĩo magĩrĩire kũhikia airĩtu arĩa mwathomithirie. Nĩwanyita? Na nĩkĩo wega ngũkwĩra Gĩkũyũ twarĩte ikonia rĩa waru. Twara twĩ hamwe no tũraharagana kĩũndũ design utaramenya. So tukiaria ũhoro wa anake tũkaria nĩ ũndũ wa njohi. Twarie ũhoro wa anake tũgĩethera nginya airĩtu aitũ. Athuri na mĩciĩ mũtũrĩre mwega. Nĩ nginya rũciaro rwa rũcio toguo kuga rũru rutarĩ njaũ. Kaĩ njaũ ciumaga kũ? Tareke tũcokereria ngũkũnengereria mohoro tuoka na nĩgetha nake mwĩroreri atũkinyire kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya. Kũrĩa kwa X nĩ athi Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook kwa Maina Kĩhumo. Ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwendana na gĩtoĩ nĩ kĩmenyaga kĩerwo. Na ngwĩraga gũtirĩ kĩndũ kĩruta mũndũ ũtoĩ na ndoĩ nĩ ũru mũno makĩria. Nĩ ngũkũhe mbeca tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171 arĩkanda mwake 29 nĩguo ngũnengerere kĩmanjĩka kĩa 100, 300 kana bonus ya 10,000. Nĩ gũtũkĩra paybill ya 137171 account nĩ mwandĩkende mwake 29 nĩguo wĩhotanĩre thiringi 100,000 kana ciringi 10,000 cia bonus. Tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ ndagĩka 20 ciokĩte. Tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria marĩa maragĩthiĩ na mbere na mawatho marĩa marakĩrũo makĩrekererio mũthenya wa ira na tũrĩ hau ndũng'o nĩ ngwendaga tũcoke thutha ũrũ hanini. Hau oiga gũgĩethera airĩtu aitũ makĩone athuri na mone mũndũ mangĩtanio nake na magakena. No kũrĩ andũ moigaga gũtirĩ mũndũ ũngĩtiga wĩra athiĩ akanyue. Desperation ĩrĩa ĩna andũ nĩ tondũ wa lack of employment. Na ũngĩrota ngathĩti nĩ ũraigua kĩganda kĩnene gĩkahingwo na gũkũ Mombatha kĩrĩa kĩngĩ gĩkahingwo ona iria citũ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ iganda handũ ha kũhingũra nĩ kũhinga tũkora tũkĩhinga. Then mũndũ ũcio kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ tũtigane na manyũmba-inĩ ithuothe ũgakorwo nginya ona thirikari nĩ abatara kũgeria mĩtũkĩ gũtigĩrĩra kwĩna employment ya kũigana. Ũthiĩte atĩrĩrĩ na to thĩna wa Kenya nĩ Afrika yothe. Ona ndarikana twaragia ũhoro wa gĩthomo hĩndĩ ĩyo. Gĩthomo gitũ nĩ kĩagire kĩndũ gĩtagwo kana gĩgĩtuĩka competitive handũ ha gĩtuĩke innovative. Rĩu we nĩ ũgũtwara mwana thukuru na niĩ nawe rĩu tondũ nĩ tũrarera rĩ
ugakora ru turabicana nawe getha tuona na Juma ngwire mwana wakwa athomagira thukuru fulani na ukaga na mbemwe kana ukome thukuru imwe nguragia kwa na max cigana ni twakinyira handu ha tunyitirire kindu gitagwo innovativeness ati to guthoma tu ni ronia mundu ucio kaundu kangi ru kambuni ikihingo ti ati gutire mawira na ti ati gutire andu akuruta wira andu mekuruta ru ngirwa graduation cia thukuru Kenya ni andu aigana magraduate no andu acio mara graduate toguo ngukwira macoka na mucii tondu we uwi o kwandika na gutwarira mwalimu makira ona kambuni irahinga ringi ni maundu mao internal ti uchumi ni muru uguo tondu ingi no iroka na andu no maraigura nginya makataru ngira data in the last 1 year kwina andu 4,000 mathondekete kambuni ciao hindi ingi ni kurai na decline ru andu ni mongereire kambuni ciao haria hakinyete ni atiri na mundu ru ha getha githome taru no nyende kwariria andu anini wathoma ri tiga gucindana na mundu we ambia kaundu kana wambie kurwa mathina maria mekuambia gusolve tondu hau wahiria competition woka innovation yukaga gusolve maundu kiriu taru M-Pesa ri kaya bilioni ni kijana mdogo ha thukuru agikaro uguo akiona simu ya jamii ri huraga simu ya jamii ndahura Nairobi ndumirwo mbia na posta nema communication yoka mundu uria Nairobi ena gathimu no ni tutire tuthia simu ya jamii ngahuraga simu ka jamii ndumira mbia no mbia icio cingigoka ri ni iguikara oko ni thukuru nguingatitwo ni wiki igire cingigakinya ye angigetha na itomo no mundu kijana agikara uguo akiona kwina thimu na niguo uria kuhana reke njuke na software fulani ati ngihuraga thimu akaria karoka nginya na mbia ona uhoro ucio no wahutha ru kambuni no ihingwo no ngirora trends cia andu aria meku aria maraohiga mundu riu ni kwambia gusolve problem na thina wina mathina maingi ati rucini no ukire uguo wonie nginya akulima uria mangikama ng'ombe etoro kana uria ngimonita kuria ari o haria ari tondu riu mundu ikite IT ri arathie kwandikwo ni kambuni niki njira aiko we IT na no graduate wega wathie gwetha wira wa kambuni niki aiko ni tigo kupochi magupochi munyitane muri atatu uguo muranie haha tugwika atia mucenjanie uge mu create ginya app emukiri kana atia tutige kwaragiria andu ethi na maundu makuru ni tari you cannot use an old map to go to new lands uguo ni kuga atiri ndugiuthira gacira gakuru uthie bururi mweru no ngorora ri my brother ri ngorora uria muthuri arenda kuga ri ni kindu giothe kingikuka gituike too much ni kirehaga problem kana kiage uge mweru ni ri ndiri haha na ndauga uguo mbere ya mwathani na rothe makinjiguaga ni ndendagia dania ngiendia dania ni ngiendia mboga ngigea na matatu yakwa ni ngigea na matinga makwa ma kurima ni ngigea na rori yakwa na ngetwarira ni mwenyewe kwibanga gutumira akiri ciakwa umuthi uyu uri nginyite handetwo assistant minister niguo kuri it's not because of anything else ni undu wa self discipline ati ona ndina ciringi 100 haha ni kunina ona no inine mweri cio muhuko njetereire undu uria mwega ngeka nacio no umuthi uyu ri anake ukimariha hamwe ukimariha makiruta kibarua mari cigi 500 ri aguthukire mbeca icio 5 no ikomire thi woriri nake akome iguru kana ikome iguru nake akome rungu no matingikomania hamwe na cigi 500 ciiki self discipline gutiri umuthi ugurauga ati na kiugo ku ni ngwenda gukindira muno makiria ri uhoro wa guthondeka ati gutiri wira ri let's leave it completely nitweje bio wira iku umuthi uyu ri gwakwa ri ndirathi ni kangietha ndu kuria gwitu kugetha mbembe
kugetha mbembe Ungimona. kuiriga. You see, arenda oke thaa 3 na thaa 7 ume. Niko kwi watho wa muthemba ta ucio. Na we uraruta wira ucio ri, ukuona mbeca icio atia uhote kuhe mundu atonye thaa 3 na ume thaa 7. Sheria itu ya Kenya wira liba ni mathaa 8. It's 8 hours. No arenda heo 500. No igitonye thaa 3 na ona icio 3 akiringwo ni Kayu uguo nundu wa njohi gutiri undu arika atia. Kuri andu mangikirieti wira aingi muno makiria. No kona wakirieti wira ucio athi wikirieta gari. Uragutua watchman we mwenyewe indo-ini ciaku. Ukarelax. Crisis ya unemployment for ni mheshimiwa no koretwo thina wa bunge. Katika murimu wa kuigiria tondu riri. Urenda kuothe tina ndumura na kuothe tina crisis ya unemployment. Let me tell you. Tikuga gutiri no ndeuga atiriri. Twabundithia ciana citu guthoma wira wa kara. We ni ukandikwo ono muthu twaria thirikari yandikane irandikana irute ku mbeca cia kwandikana irakirie ti mawira ma marathie nja gutire mundu umuthi uyu urembutha naguo tiga guo ni ndatware ndwarite ciana hakuhe 200 na ciana icio ri ni kumenya system ngacaria andu acio aria mareka atia aria mangithondeka gutwara ciana icio nja tau ndathi Mombasa on taiki kenda David ni deputy president turathi gucemania na Gikuyu gitu Mombasa na twenda guthi gu create one thing mwena mathina tutiganiire wira-ini ithuothe wa thirikari rehei ciana cianyu aria maratwara ciana ni wariku ndina weri atumia nio maratwara ciana nja rehei ciana cianyu ongo ni passport tumuteithie gwe kundu kurandikwo ta ukuitire kwendekana andu akui 700 nurses mararehwo ciringi kuma 200 nginya 300 ukareherwo tigiti accommodation ni bure transport ni bure na ni kwa jeshi no rarehwo mbeca cigana kuma 240 nginya 300 no muthi undu athire radio-ini na mundu ungi TV ni kaitie rathire wakuma na ukoika auga ati thirikari ireranira mawira gutari tandu ithuothe twarekereirie moko tukerekereria mundu umwe no riu ati niwe no guo nguga atiriri ni itheru riagire wira-ini tondu ona mundu uga ona njohi no turaigua tukirua na maundu mau mawira turageri gucuguri mweru undu muno atari itheru taru president handu araugire ugathie tap tengelei uria ukuria tu tap tengelei die ndamigua kundu gicagi biu na ekonema muciari wothe urotuona ni akuga mwana ingira university kindu kia mbere abagwitia ni computer mami ndenda computer baba ndenda computer president arakwirire atiriri ona we gicagi kwanyu ri wina internet ri no urutire wira handu hariko haiya ni ngionaga andu maratwarithia ngari ona njega gukira yakwa na ndie ndamona ofisi ya mundu mundu ucio ni ugi nikio ndakwira crisis ya wira no gwiciria no ni uria wira gutire wira crisis ya wira ni gwiciria uria utareciria tondu ungirora maundu maria meku na ati we wina internet na wina thimu smart niki kiragiri ona niki kiratuma wende nginya kumbuka ungikirutira wira hau aria mekumbuka mombuke na kaunga na mkono na mheshimiwa tariu ungirora kiru gitagwo foreign remittances ni biiria andu aria menja mararehe Kenya ni nyingi tugikora twiragwo atiriri the biggest foreign exchange kana foreign exchange ni tourism thaici ni andu aria thaici andu aria menja Kenya nio maratuma mbia nyingi gukira atari aria mokaga guku koguo horo wa wira ri ona kambuni ikihingaga ri ni nyingi muno irahingurwo na uwe ri aiko ina computer ri ni uhetwo independence yaku o thaici gutiri andu matai na wifi kundu guothe ungirwo internet penetration Kenya niyo iguru muno gwiciria Africa yothe na nikiona nginya kuria Kenyans on Twitter magitua ni kwamukira bururi wothe ni kuhamurithia wothe Kenya ni andu oge muno na agiku kwanza specifically ni andu oge muno ona wira ucio wa manyugire andu ni monio innovative ways of solving problems nugo niguo mugikuyu agituika mundu ungi twana twarikia njohi na twarikia maundu mau mangi social tuonie andu aitu innovative ways of making taru he mundu ungiuria atiriri na nika research ndirekite December na moria no enda kuruta wira Kenya guku nja Kenya no andu aingi maugire matingera kuruta arauga family guku
ngakenda nathie kana ngoka no a good proportion nĩ menda gũthie no arora ingĩ marenda gũikara gũkũ aria marenda gũikara gũkũ tũmonie innovative ways of solving problems no gũikara gũkũ gũteithie my brother rĩ na no nyende kũgeta to nĩ ndaigua nĩ kwendete kũgeta hau rĩ ndĩkĩrie hau rĩ ena ka attitude gokĩte niĩ nĩ karakumaire nginya ngamenya nginya ngathie Kinyo we Dubai rĩ ithe atana kuari nĩ twacemanĩtie nake mwana kĩũrĩ gũkinyĩra tukaria nake mũno makĩria wewe kwa last year yes na kinyunia opportunity ya ciĩkũ thĩinĩ wa Dubai one thĩinĩ wa twĩnaguo anake na ciana citũ airĩtu mũno makĩria matwarwo wĩra nja Dubai na kũrĩa kũngĩ kwaragu nĩ twaginya na ka attitude atĩ kũu nĩ kũũru ciana citũ nĩ ciũragagwo. Let me tell you the research I've done. Ciana ici igĩthiĩ through agent na ciathiĩ through agent rĩ kũrĩa wathiĩ rĩ no mwaka deport passport yaku rĩu kwagĩire thĩna na nĩ ngwenda tũma understand arabu ati kũramoraga ciana citũ the problem yokire ho nĩ ajuaji mathire kũmakinyita atumia makinyita kũu amwe magĩtuĩka ajuaji magĩtiga mawĩra macio ciana ici cioka ciandĩkwo mawĩra rĩ mathiaga makamaruta kũrĩa mararuta wĩra makamateithia makamahe mawĩra mangĩ ma prostitute. Dubai gũtirĩ mũndũ mwarabu ũngĩcemania na mũirĩtu mũtahikanĩtie andũ arĩa mathiaga kũu othe wĩra kuma nja thĩ cia nja ciothe gũtirĩ ũngĩona mũirĩtu kũu rĩu nĩ kwagĩire na high demand ya airĩtu aya makamoya makamaruta kũrĩa mararuta wĩra makamatwara biacara irĩkũ biacara icio ingĩ kwagĩa na problem na rĩkũ ithe marehitha na njohi na kĩrĩ na waganu ũcio rĩ akua rĩ mũkaigua kiuga tũkĩhũrwo thimũ gũkũ passport nĩ hingĩrĩirio nĩ agĩrĩtio gũka no aumire kũu tene agĩthiĩ biacara ingĩ cia maũndũ matarĩ mega no hau tũkwenda ona watho wa foreign rĩ onaguo ũgathwo kidogo nĩgetha ona ithuĩ tũhe confidence mũndũ ũratũma mwana mũndũ agakorwo nĩ aramenya mwana athi nĩ agũcoka no tũkwarĩrĩria ũrĩa twambĩrĩirie nĩ ndambĩrĩirie kĩrĩa nyamũ ĩno ya diaspora na ndamambagĩrĩria nĩ ũndũ wa maũndũ ĩkorwo ĩkĩndiru ti foreign affairs diaspora ikorwe kidilu nado itona meja ugo no nginya wagire reke tũtukire nĩgetha tũgĩcokereria tũnge tũtiri hende to ino turamrika ũhoro wĩgiĩ rũciũ rwitũ na tũguo tũkiugire rũrũ tarĩ njao nĩ kũhuka rũkĩhukaga tukorwo tũgĩteithania ũrĩa tũgĩthondeka rũciũ rwitũ makĩria gũkĩra ũrĩa maũndũ maikarĩte ũmũthĩ gũcoka na mbeca 300 kana 100 gwĩtũkĩra 137171 rĩkande mwakei 29 ũtuĩke mũhotani nĩ pembira 137171 akaunti nĩ marĩkare mwakei 29 nĩ ndĩracoka ndũgathiĩ kũraihu. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni hũthũ. Hihinya star 675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuwehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Good people, we have super news for you. You and your family can now watch Akili Kids TV on your smartphone on the K24 Plus app anytime, anywhere. It's super easy to watch Akili Kids TV on the K24 Plus app. Habari ndio hiyo. Enjoy more family time watching Akili Kids TV, the TV station for children and families on the K24 Plus app. Download the K24 Plus app and sign up today. Umako niki wagu ni gukora ukinyite guku thainya ndendeaga ndangari reke ngwire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokere ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia pore kabisa No raruma. ni ati ongika tumie kanua kau ka gutwire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwĩkũa na mucana na koro we naguo we niki wona nie ndeka ona fatira ukoro wikirite marinda we
Ungirwo ndungĩigua. Nyũgwĩbanga ndũkwenda mataro makwa. Urenda ndakarebe Na ndirege. Tundu arakara wikaga atia? Ona ndũĩ. Ni ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga. Ni atĩ ũngĩ ũtangĩka we. Ruo yake ndangũteithia nakĩ? Niĩ ndioĩ. No menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra. We serious? Nĩkĩ kĩragũthekia? That's nice. Kawagecheza. No nĩ wageria. Wĩ mũru. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey! Kamama! Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Oya, gatho cia mwanya thengi muno makiria twagicokeria ni kwinikiria turakiinikiria ndereti turucini rwa umuthi tukugariuranaga na ici ciegie njohi na kiria kiragicungireria ringi mbeu njithi muno makiria makoro makiurira maundu-ini megie njohi. Na to nigukurite nigukurehera mbeca Kenya Bengo nengereria gwitukira M-Pesa paybill number 137171 arigade mwaka 2029 nigetha ngunengereria kimanjika kia 300 igana rimwe kana bonus ya 10 137171 hetretha muhotani na tugietha muhotani witu aikire kariri no wega gwicokeria gatho aria marathie na mbere na kurumanira na ithwe thiini wa nenda-ini cito itutire iki ni tondu ni turi na mashabik aria marathie na mbere na gugiturumirira mundu ugwitwa atia wegwite mundu ta Kisilu David thengio wi kuria Kitui mundu ugwitwa Buru Kariga wi kuria mwena wa Ithanga ruga ni gatho Saudi Arabia ni mundu wikuo aretwo Kajose wa Nyoro riu kugwe kugure turari horo wa mawira Kamash ekuria Kimadi Kirugo ya Tizeli Avai wano ni saloon na mundu gwitwo Kevo ekuria mwena wa Githuraiki ya 45 he mundu gwitwo Michael Bogwa ekuria UK kuma Coventry UK atigeithikai muno thank you mundu witwo arije kimanina ke kure muno akandra Kenya Benegera ne besha na nigetha tukoro tukaingira thiini wa ndereti tukoro tugekemeine kireria gwitukira 137171 ada kade mwakei muhotani witu aretwa atia Salome Joki namba yake aligetie na 311 Salome kweru atia Nigwega muno ni nyuite nginya gacai kweri wari uguo kata nyuite nginya gacai ndinyite wiku ninde mwana wa Kagio ni kuria mwena wa nyanya kuria kwina nyanya nyingi muno kwina nyanya nyingi muno ri ni na marigo no nyanya ikirio na kagoro hanini okay nete wikaga wikaga atia nino urimi na gacoka na gatuka gacirie ngirigana rimwe niwe muhotani umuthi no ikuongererega stoko mama Ngai ni mwathani hupa izo zikunyongerera muno nikio ngucimathaga okay na ndakena muno nawe twacokia ngatho nginya ni kwaria na ithuĩ tugeithanirie Kagio ngumageithia muno kihumo asante sana thank you
No cio nĩ Salome Kagio ndambĩrĩirie kũgĩra nyanya matukũ maingĩ mũno mahĩtũkĩte. Ndagĩraga nyanya Kagio by the way. Ni wanyona haha oro nani. Gĩtanga kĩa mũra ekagĩra nyanya. Ngecie kĩrĩa bathi cigoka nginya Nairobi. Ũkaugĩra mbeca. That's good. Nĩ wega mũno makĩria nĩ tondũ wa mahinda macio. Nĩ tũkorwo tũkĩnĩkĩrĩria ndereti ĩno mheshimiwa. Na bwana Ndongo. Na mheshimiwa reke tuge korwo kwagĩa na ũigĩrĩrĩki o mwena wa mũndũ oro wothe, mwena wa thirikari, mwena witũ, mwena wa mũciari, mwena wa mwana, nĩ atĩ maũndũ mao no makorwo magĩkĩgacĩra. No wega tũ admit mheshimiwa, ona tũkinyĩte gwĩciria ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ na nja nĩ atĩ na thirikari nĩ ĩrabatara gwĩka mĩtũkĩ ũhoro wĩgiĩ nginya cost of thitima nĩ irakorwo igũrũ mũno makĩria na ũndũ ũcio nĩ discourage iganda nyingĩ mũno kana ku discourage iganda nyingĩ mũno makĩria gũkorwo tondũ nĩ competition na nĩ ũhoro wĩgiĩ profit. Koguo ngwĩciria mwena ũcio nĩ mũkũbatara na inyuĩ mũkorwo mũkĩrora nĩgetha mwe encourage iganda nyingĩ handũ ha tũtuĩke tarĩu thaa ici twĩrwo atĩ ndora ĩkoragwo igũrũ tondũ no kũgĩra tũgĩraga indo no twende mũno gũtwaraga handũ ha kũgĩra. You see maũndũ mau rĩ he maũndũ maingĩ mũno mekwenda gwĩkwo balancing na ũrĩa ngugĩte mbere rĩ maũndũ ma nginya ma cost ya thitima na kĩ he maũndũ twarekereirie kuma kĩambĩrĩria thirikari ĩyo na thirikari ĩyo newe ĩngĩ tũkarekereria maũndũ tondũ tarĩu rĩ ũgũkora thitima Kengen nĩ hagĩire broker gatagatĩ ga Kengen na power ũyũ arekera mũrica na no itonga ici twĩna cio na atetia mekwo thirikari nĩ ĩrĩa nene Kengen haha ĩgekerwo mita niĩ ngatuĩka nĩ haha nĩ niĩ broker nini ndĩ ngũraga kuma gwĩ Kengen ngenderia power ũgakora Kengen wenderio hihi ciringi 4 pakĩrĩa no nayo ũrenderia power 24 shilling maũndũ maya mothe mangĩninwo nĩkĩ gĩkũgiria power ĩgũre gwĩ Kengen direct thitima ĩyo maũndũ maya twarekereirie nĩmo maratũrĩa ũrĩa ngugĩte tũkĩrekereria maũndũ tũkĩrekereria nene makorwo me harĩa magatũmĩra mbeca nyingĩ mũno magĩthurwo nao mathura makadunga maũndũ makamage na thara witũ maũndũ maya twarekereirie nĩ mwatũheire problem and it is a big problem tutangĩcoka harĩa mwĩkũngĩre baranginyo tucoka harĩa baranginyo no rĩa njugire horo wa full gospel tuge tũhutie ũrĩa kerĩ tuhonoke rĩa kerĩ and we can solve this problem no twĩcirĩria no mũndũ ũmwe kũruta wĩra ũcio tau rĩngĩ wĩra ũcio wothe arutĩte wĩra mwega mũno angĩkorwo he mũndũ gũteithia Gĩkũyũ nĩ procedure ya rĩngĩ no tiwe wiki tũmũteithie nginya guothe kũrĩa tũrĩ MP nao na kĩrĩ tũteithanie horo nginya wĩke atĩa ũcoke thĩ tondũ corruption rĩ na ndio kana nũkũhe kanya kĩngĩ nĩgetha ngwete horo ũcio rĩ tũrĩkĩrĩrie ndĩ kwa mĩgũnda na ndĩrenda kuga na ndĩrenda gũtangatha haha gwitũ Naikuru mutumia ũretwo Hilda na ndĩrenda registrar wa Naikuru wa mĩgũnda ĩyo mũratunya atumia arĩa makuĩte atumia a ndigwa na single mothers we registrar Naikuru na mutumia ũcio wetwo Hilda mũkaiya mũgũnda Kĩambogo ĩka 10 nĩ ndĩramenyire ira maũndũ macio mothe mũkaiya Kĩamunyi mũgũnda mũkaiya mũgũnda Mang'u na Njoro na maracema tu peke yake kũrĩa gũkuĩtwo kũrĩa andũ merũraya na andũ matirĩ gũkũ mĩgũnda ĩyo registrar wa Naikuru please Eric mĩgũnda ĩyo nĩ rũgame kũiya mĩgũnda ya atumia a ndigwa atumia makuĩte mũgathondeka forgery document Naikuru we mutumia to Hilda mũgacoka mũkanyira na CID ati mũndũ athi kũripota kuo mũrĩaga mwĩ hamwe na andũ acio othe. I'm warning you, I'm coming there to make a statement and I'm going to deal with you. Mĩgũnda ya atumia arĩa matigĩtwo a ndigwa na andũ arĩa makuĩte tiganai nayo and ugo gũtaũndĩkwa mĩgũnda mũtigane nayo. Nĩ Gĩkũyũ kana nĩ kabira gani? Gĩkũyũ mutumia ta Hilda ukora wa mĩgũnda kũrĩa guothe mĩgũnda makuĩte magathiĩ magathondeka document magacenjia igoka igacenjio kwa registrar igeko maũndũ marĩa mangĩ magathondeka mbeca wathi gwa CID mena o thĩinĩ nĩngũka gwakwa njirige if you don't do that maraĩ mutu professional wĩra wao nĩ kũiya mĩgũnda ya mũthemba ta ũcio atumia a ndigwa magatunywo magatigwo ũguo ciana cia ndigwa igatunywo igatiga mũgũnda na mutumia to Hilda nena katero kwa lunch thĩinĩ gwitũ nena katero pia wasi mariaga hamwe we mwena wa mĩgũnda kana no mũndũ ke ubagoka no tiko niwe expert
kureherwo ni mabrokers migunda uyu guku ndari gutire mundu mutumia ni akuite muthuriwe ni akuire ni ciana ciekuo kana ciana ciruraya magoka magacenjia document magathondeka mageka atia ni kundu kuingi no ndirandira na mutumia tagwo Hilda na Ikuru na ndauga registrar witu wa Naikuru Eric, please stop this. Yes. Aya, thank you. Andu aitu no maturiaga. No riu we ndomo tatu turikiririe nigetha tukiuge undu ungi. Nguga atiriri o haria haikunia ria waru. Tungiguithania ithuothe ri. Ndikuona hena uru. Na tungi support kiria kiratuiguithania ri. Kana uri uratuiguithania ri. Ndikuona hena uru. Kwa mheshimiwa aratwira kwina mawira na njana ni ekota gufacilitate horo wa diaspora ri tuthikagiririe kaigi na ndiraria anake na iretu tondu kirira kura muno twathikiririe ri ni tukuona wega oko ni horo wa njohi tunyihie turute wira tumenye matha eko ni horo wa kumenya undu mweru wiruti undu mweru na onagie ucio mwinake uria mwikaga handu wa gutemana ithanwa mugure kamzinga ri taiga ingirie oi muige wiki ukora no muikuria 10 ona mungikanywa Saturday mukanywa 2,000 mundu anoge inuke mungiiga busy no do constructive na watongoria no tige nginya ku blame mwana siasa na watongoria moke matuone uria guikaragwo na waciari moke maigirete hau tukunina maundu maige na muthe wantu tinaria siasa twaria maundu ma muci tukunina maundu maige muno toyane mentorship twane guidance na haria hacemania aria tiga tukugiria andu guciara na andu for no good reason tuteithagie nginya ciana gucenjania uguo kuga karia ru nginya murugu uramwira karia no ri mukora nao makenyo na karia so tutiga kumenana muno na tutiga ku blame andu muno twitikire kwaraniria na tumenye maundu maria mega na maria moru. So I think as a young person today speaking to parents and speaking to young people, let's be innovative. Young people, young parents, especially young parents, let's also encourage our children to be innovative. Na ikoni uri mugundonia nginya mwana waku uria wikaga tiga gutinda mwana katuni ine nake umaga nake ukamuonia uria guthiaga. We will solve so many problems. Yes. Na nikio ndira thimu kwa Saturday. Okay. Ndiye kanto gathina. Na gikuyu gitu peke yake kwa Saturday. Saturday no gutwa. Ona ningire free. We can go. It's a big meeting. We are going there. Gucokaniria andu aitu na turenda riri. Matige kurira maundu maria mekuo. Ithuĩ tunyitite handu atu na njirari. Ni turathi na andu a thirikari aria mangimateithia kwandika mawira kuri rehe ciana ciaku kana ciegicari kana cieku handu haciurire guku ri marehei mena certificate mena diploma mena degree mawira maria meja my brother no wira ucio wothe uncitetwo ni thigiti turute wira uriku o mundu urute wira wake uguo rauga wa guteithĩrĩria na itukuruta wira ucio mundu anyita itemi mundu anyita itemi riake tunginyitira aciari acio ciana tuhote kumuonera mawira maundu ma mangi no twaragiririe thina tondu uguo turauga ri gutiri ruo runene toke na mwana waku akiperish ni njohi kana gikwira Airbnb wiroreire ndungikoma nginya miaka yaku no yegeka atia miaka yaku ikahiuka igakorwo menini na ituri ukamutuhe time kipindi ni giki ni muthuri uturauga tutinarie maundu ma siasa mekuo maingi no twaria uhoro wa nyumba itu na muturire witu na mugikuyu mutikamake mwekwa acokanagira hurwo no no gwati riu ni arona gwati ni arona mbere nginya politically ti kwega ura ni urona ni koru ni riu tugucokanira tukendana tutekwenda ni kuhiyo tugicoreirwo na marori atiriri tucoreirwo muno na marori atiriri mheshimiwa tondu mugikuyu muno ciana ciake ikoragwo cia kuhura raira ri riu icigo ni ngagori atiriri na kuria kiuria kimwe kiruthu muno iwega piu open tondu ni njuga ndigaite maundu meri kwani horo wa ma na guthiguru uhuru ri aga na hadi sheki na Ruto twamuhura niko kwena hadi sheki na Ruto na Raila twamuhura twale siasa nyingi wathi ugwathi uyu niki arekire gito hadi sheki yote noyo manyitana no ure hadi sheki ya uhuru yake joru naki neno ni njaga naki he ciuria tukwenda kuwiciria tumenye ako ni gucokaniria bururi ri Ruto ugaga ni atigitwo nja on discussion ino ri rigathi ni atigitwo nja kana rini on discussion ayuke ni tukuyuria ciuria nyingi na tucoke umenye kihumo na ngure kuma umuthi
we ndwandikire marua ukiandika marua tuke muge ukigaciarwo uciarwo we mugikuyu no ciarwo wa kuma Murang'a gwa itonga wandikite marua asa nyumba na rika itiumagwo kabisa. Thank you. No tukubanga tuke twarĩrĩrie maũndũ macio mothe no tuongerere mathaa na tuongerere ndagĩka no kone mucai nĩ tukwaria na mucai no tukiaria topic itu gacoka wekera kanyakanyo mucai no igwa no wakihoyo nĩ mũhecimiwa Ngũnjiri atĩ hĩndĩ tũgũka ũmũhe no kone ndagĩka ingĩ 10 igũrũ nĩ tondũ wa mahinda tukinyia hau nĩgetha nake nonsense mwarĩ wa Ng'ethe akorwo agĩtũtereva ngwĩraga ciganagira ha macako nĩ tondũ wa gũkĩehanĩrĩra na nĩ gũkũhe 100 kana 3 kana 10 kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171 arĩkade mwaka 2029 nĩgetha ũtuĩke mũhotani nĩ paybill ya 137171 akaunti nĩ mwandĩkĩte mwaka 2029 wĩhotanire 100 kana 300 kana bonus ya 10,000 gĩkũyũ ugire ngĩgwacĩka mwana wene noko kahoragia mwaki thaa ici nĩ ka mwana wene karauhoria okay twambe tuikĩrie reke no nĩwerere mwaro na niĩ nyoni yage ni mũgango tondũ ndĩrenda gũthiĩ Mombatha na mũhecimiwa Saturday tũkwaria